Mheshimiwa witũ, host witũ, aini othe, ahũria mbica, ũnene wothe ũthingatĩtwo, Mwathani arogocwo. Amen. Ndiramenya ngwanjia ha tondũ the place is full of speeches. Andũ aingĩ nĩ marĩtie mũno na makaria ihinda inene. Gwĩciria Pastor Kiaria no arathiĩ agĩkũraga. You don't have to control the house. Mũndũ okageta borukia. Nĩ thinacara irorete. Ũrarathimwo ndararathimwo na gũtirĩtwo. No nĩ mwareka andũ mahũthĩre mahinda macio mothe. Rĩu nĩ ũragwenda kuga gũtemenga Njeri ihinda inini tondũ mũgĩkũyũ ndarĩ igongona arutaga thutha wa thinacara. Ĩtiguo? Na hau nĩ mũkũngirĩrĩria. Kũngĩ itekuga harĩa ngũkinye kũngĩmũkũrora YouTube-inĩ mũnyitithanie. Na mwanyitithania no gũgũthiĩ na mbere wega. Rachel mũrata wakwa, ndana ũguo no nyende kwamba kuona baba wao. O harĩa arĩ tu. Baba wa Rachel, thank you mũno, thank you. Ndakena. Nĩ ngwenda kuona na menya harĩa ũikĩire tondũ kwĩ hĩndĩ kwĩ mĩario mũndũ angĩthiaria handũ au mbuthũkĩrwo na ngwanjũ nĩ wega gũkorwo ũkĩmenya arĩa ũrarĩria. Arĩa othe marĩ haha namba nene nĩ arata akwa, atungatĩri aya, nĩ arata akwa, almost all of them. Ona ũmwe nĩ mũrika wakwa haha ũgwĩtwo Alexander Jonde, icio twakũra hamwe. Nake Pastor Johana, Reverend Johana ũcio nĩo magĩtũrerete twamakora wĩra-inĩ ũyũ. Apostle Inaina and the Julius and the rest. Jokua Mburu nĩ mũiru wakwa, sorry. Nĩ mũruna wakwa. Nĩ kũhĩtania, nĩ mũruna wakwa. Tũmemereketie nake mĩaka mĩingĩ mũno hamwe. Hĩndĩ ĩyo Kibe ndokĩte wĩra-inĩ ũyũ. Na ona angĩ me haha nĩ arĩa tweraga ciana ikome nĩgetha tũhutie mũndũ. Rĩu nĩo me haha marĩ agima. Ta Kinyanjui arĩ toro hĩndĩ ĩyo. Arĩa makomaga. Na reke njuge nĩ ngwenda kũhũthĩra hĩndĩ rĩrĩa heo wega. So ndabuca protocols ciothe. Na mũnjĩtĩkĩrie ndonye kĩrĩa gĩtũmĩte njĩtwo gũkũ kana kĩrĩa kĩratũmire njĩrwo njũke gũkũ. Nĩ njũĩ no ti crusade, no ta conference, koguo ndigwĩka ta call, ti mũndũ kũhoera na wakũhonoka. Ona kĩrathimo tũrenda kuma kwĩ mũciari gĩthiĩte na gũkũ. He kwĩ Rachel. Hĩndĩ ĩrĩa ngwaria as a counselor, tondũ inyuothe nĩ mũĩ, kando na kũhunjia, I'm a counseling psychologist. Na nĩ wĩra ndutĩte makĩria ma 30 mĩaka. Na hau handũ hagĩire confusion, Mheshimiwa Mũratha, andũ gwĩciria atĩ ithuĩ priests no tũkũrathime kĩrathimo gĩothe. Irathimo ihana mũkawa. Kwĩ mĩkawa ya nyama, kwĩ ya cabaci, kwĩ kũndũ kwendagio. Tarĩu ndũngĩhota gwĩtia Panadol bushĩrĩ. Ndũngĩona kana wone painkiller wodi ya gũciara. Gũtikoragwo tondũ tumia arĩa mekumagĩrwo kũiguithio ruo na ruoneka rũtiraigana, ongererwo na maĩ. Ũngĩendia painkiller maternity wagĩrĩire kũragwo. Tondũ ũrenda kũraga mũtumia ũyũ ũraheo mwana kana mwana. Koguo kwĩ hĩndĩ ona mũndũ agĩthiĩ through pain tũtamwĩraga pore. Ũkamwĩra persevere the pain because the pain will cause delivery. Now the confusion came here. Ithuĩ tũgĩtuĩka overrated. Overrated nĩ gũkĩria ithimi. Tũkĩona na andũ aingĩ makĩũrĩra mũno kũrĩ ithuĩ magĩtiga aciari na magĩtiganĩria aciari na makĩriganĩrwo nĩ kĩrathimo kĩa mũciari. I always say this, nginya mohiki maya muonaga tũgĩka. Ũhiki ti spiritual. Ona hanini. How had to do spiritual? That's about a matter of love. Those are love affairs. No more kwa mũthĩnjĩri Ngai nĩgetha aseal spiritually the maroho manyu nĩ mohanio. Na kĩo kĩrathimo gĩa gũtũrania mũndũ na mũka kiumaga kũrĩ aciari. Nĩkĩo tũracagia na tũgacoka mũciĩ. Na harĩ ũtiganu haha. President yarĩkia kũhĩtithio State House. I mean in the stadium. No itinyire itagĩrĩrio kana ciugo iria eragwo imwathagĩrĩria State House. Na nĩkĩo kuma Kasarani mũcabara ũrũgamagĩra kũ State House tondũ nĩkuo aigĩrĩrwo maguta makuo. Nake mũthĩnjĩri Ngai akĩitĩrĩrio maguta ũguo akĩamũrwo tondũ tũrenda kwamũra mũbĩa. Kuma hau haicaga kĩgongona-inĩ. Maguta mau mamwathĩrĩria kĩgongona. Na kũhika mwarĩkia kũnyitithanio nĩ ũrĩrĩ direct. Tondũ maũndũ marĩa mwathĩrĩrio nĩ magũciara.
Etiguo oigo anointing ekoreragia mo kugo mutinge kohiki muhaice kigongona ini muthiga honeymoon. President ndangihitithio stadium ainuke muci na ne bururi. Etiguo muthijiri kaita ngitiririo maguta tini amurwo athi honeymoon. Hapana, anaingia kwa madhabahu according to the anointing. Na nikio mundu gwitwo Paul erire Timothy, by this charge I commit to thee my son Timothy, according to the prophecies spoken about you, that thou by them you mightest war a good warfare. Ati ndakora maundu maya Timothy ni undu wa ciugo iria ciaritio mbere yaku uhoro-ini ukwigie nigetha ciugo icio wacihuthira-ri urwe bara ta muthigari mugi. Without knowing this, the confusion has come in. Gutukanirwo niho gukiire tondu mariko ni maugite he cora wiho utendete aciari, cora wiho rumaga maithe no nyararaga manyina, ati na wacio-ri ritawa wao ukahorera mukuru-ini. Andu ayo igwa mweshimo muratha kiuga ati megukubara maugaga Jesse ungirora aingi ao relationship yao na aciari hatiri ni magekirwo nake Ngai akihoria matawa mao. They can't see anything, they have no vision, they have no dream. Biblia gathira mbere kauga nake mundu wa kunyarara muciarire ritho ria kirikarirwo mukuru-ini ni ciana cia nderi. Ati he cora wiho onyereire andu acio muno no ngituiria ingi ao ngiga ona kanitha-ini ni intercessor ni priest team tondu they believe kirathimo kiao gikuma kigongona-ini. I came to tell you it's not possible. Thiorathimo ni nyukwa tondu ngemi tiumaga kanitha, ngemi ciumaga na mucii ikanyukwa na thoguo wega ithuo woka kuri ithui ono hiki-ini. By the way, I always do tell people we are registrar of marriages. License ya kuhikanithania ndiumaga kwa Ngai, uhayago hara na Attorney General ugatuika a registrar of marriages. That's an official document, a government document. Kuko kunyitana kwanyu nirira muciari akwira wa boy thie uciare no ciarwo, Mwaki thie uciare no ciarwo, Bogu atwira matagethori thie one wega. Mundu wothe urang'otherwo ni nyina kana ithe ndari munyaka angiona. Hapana, ndari munyaka ona ngikara kanitha-ini. And I do tell my people aria hujagiria kirathimo giakwa no kia priest okira turirwo tugaga na kanua riria Musa erirwe bare ya Haruni atiraga andu atia Ngai Jehova aragutirira githithi na atume wonaga wega. Iti uguo tu wega wa Mwathani witu Jesu Kristo uraikara na inyui mitha ni athira kuma hau wathi gwakwa wathi festival wathi ko mucie everything goes back home. The foundations cia kwanyu no itume kirathimo kia muthijiri Ngai kiage kuruta wira hariwe, because your foundations cia kuria umite ti njega. Mutumia nyaraire murume ona ngithoma itho maria mbere na coke kono no marathoma maria keri ona inya thaburi mutu ucio mathabu-ini ma kiroho ni absent. So kindly don't spiritualize unspiritual matters. Na juko kugodo makagota tele mono kufiyo yuka kyoka ro wena kiroho metago kia githime one kinyitie ha. But I have to speak it as it is. Muthuri nyaraire muka disrespectfully uthinekanagia ngoro ya muka ona ngikirwo kara no undu mwana kuhanya ugengere. But foundation is back at home. Joki turutite wira nake muno wa gutarana more than 4 years said that tutaka kameme itana dinoro. And we did tell people to na dagitari wira gukua dagitari wake dagitari wako etako karaja mucie nitakanya mukare twetaga seedbed na gikugeta gwate tuta gathondeka gwo mugaita mbegu cia karati nigetha mucoke mwe seedlings icio mucithamerie kore ciakire gukorwo kuko twana tutwario haha ohoro watu ne aria acio uthe maria mbere mwarimu Liz muheani kirana mheshimu haha nigukumakania muno tuta area ciana cia kuirauma. Njeri toyo aturaga ruraya mutugo ria areretwo naguo ni nyina na ithe niguo muteithitie gutura wiki atari under supervision. Mundu akirerwo oru afataraga 24 hours supervision tondu haria umire hatiri na muthiki wa kumuturia. So mundu afataraga andu igana nigetha atuike mundu mugima. Muciari kuma hau ne no kwe mwarimu unyitwo ni muhunjia ucio ngene ndagitari no ndo wa mirimo ucio ngene muteti nigetha agikuhe ground njega ya thayo ya kurutira wira. Ito ndungihonoka na bururi wina bara no ugukua no kuhuru
ona kanitha no gucino koguo uteti ni very vital nigetha uture. Number 2, you need a doctor. Horo waku gaduthia thibitari anga wikaga atia tigo guruki dawa cithondekagwo na miti ino yothe rona gukura ni Ngai wahotithirie ndo cia thomu kuruta wira ucio. And you know those guys, they waste almost 10 years in school because of you. Mundu uragutema na mutihithanitie na no psychologically wagirirwo kurakara adrenaline ni levels cia haica uteme mundu no riu wamuretha uraikira thibitari ndagitari koguo uno wa guthinjwa mutihithanitie na kwa kayu agagukaya ati murakanu you know ne koretwo muno ngirire tina andu acio he professor murata wakwa agithinjana theater ekiraga nyimbo cia wiru runguba athinjanaga akiraga hey akagira ndawa wiru runguba agata theater iyo ina rwimbo ayani aruta wiro cio mukenu ati etete irio gone last week I had my wife in theater. Acio nao ni ahinde. Rwimbo ruria no hariri. Rurayo ile theater. Na ni maraina mari andu kenda. Sajo ni uria maini na acio angi no yo kiwitagwa Anastasia. Ucio Anastasia ona keno arai. Ndungethenjwo Anastasia tari kuo. Ucio ni maini. Nyinyi mko na shida matamti. Now, maundu-ini maya mothe kwendaga kumushokia na thutha hanini. Geria ku keep a good relationship na andu anyu na andu a nyumba yaku. Na mandiko mauga mundu uria wina hoti na ndateithagia andu ao. Mundu ucio ni mundu muru. Tiga kuirira andu anyu ngoro arathimo. Remember them too. Ogwa wa muratha auga ona ko ni arefi, those are your brothers. Ona ko ni baba wanyu tiga ko insight ni mamu wanyu bithoguo no kunyua ona ndiru ndwahana na he campaign yekagwo ni atumia ciana neha na cije kugia mbeca oka na ngiri wenda kunengera baba wanyu kerwa nengera ndimu ni arimi icio ikururio kwa gaceri kanke ha na arumi othe tukoragwo twi suspect nginya wi monoku nginya wi mukuru nginya wi murwaru suspect Ginya we na karata Johanna suspect still. Ginya we odi mama ni aroka kurura kana hari iritu maroka gukuona na ga question mahua maya na get ro soon who are these yani ginya we mu ne kumaguru suspect we mu ko we ko ya wa ko cia thutha ithurano. As we are fighting for the boy child, we need to encourage them, and it's also on a kamudu kuhe position. Gari lote ne mundu wa insurance. Gari yako aya gobo. Gimera gari yo muku de ha 100%. Milioni igere na kiri magana manana. O hiya daigete. Makijira go tikiotekeka. Todo in this accident you contributed. Ni ndo agokorwo bara. Koduma bara. Gari yako dikireko. Kogu heki dukireherio ni ndo your contribution. Kogu arome na tukitijekagwo. We have also contributed in our misfortunes. Yes. Ne tu contribute te kishuje. Gia gutuma tuono. Taruri, ela to diaga adana mathiete bara ari. Ne kogoca ngai tondu gwitu mucii tuli andu atandatu kana mugwanja jeci-ini ira KDF ciamana cia my brother na rĩrĩa moka mucii kunjerera ibaba munyinyi ndimeraga mahe story ya bara nikimona kĩmũkĩrĩgĩte kunjira atiriri utũre wa bata mũno wi bara-ini ni ku make sure don't expose nikio makomaga thĩ tu na agerere thĩ no na kĩhike hithe nakio aruta gĩoka mũthia ka mũcinga ũguo agĩcokaga but once you expose yourself the enemy will be right on you. Kogo hano nyende kwira arume ona mathina makingiragira boy child. Don't expose yourself. Don't expose yourself to problems. Andu ayo guo ramona ya haha maikarite na nguo na kirena ni wa gathoni. Uguru na maikarite magacokia nguo guo. Ni andu very dangerous. Iyo nguo engioyo imeragia mugunda wa ikaigana 100 acres.
expose yourself. Please, don't try this at home. Papa. Atumia matiri there. Kaheka mukado lirio gororaya. Kora gweta kwa mirira ndigakatinde gakitora gagatheka. Kumbe ni kihara. Gagatheka kiranyina hana nywire. Gagakadori gagatheka. Ngima ni gweta ngikera muriu. Ndahana gota tiga guthekerera ni anyukwa mahanirio. Ndari otawe. Ndari muyogo makai ugo. Haha nginyetio ni anyukwa. Ni kuhiurio. Gutoro back, right, center, left. Ona turamenya wiku. Na ndira rume don't entertain unnecessary budget kwaku. Economy itu ni go. Nyoba ya kirigana ria twendie botigana nayo. Ikuruka izima ka 5,000 twanjie riki. Rather than utindikwo muno gutuika kirio tari. Todo most of the men tari mundu tawaigajo. Ni andu akwenda kupruvira mutumia ama man. Ikirigwa ginya wa muratha ni aramenya mundu uria muno. Kogo ani arenda mwenda ani mutungateri urenda kupruvira mutumia waku you are a man by kuyuraga kuriva life ginya yo tarahota umanagira kuhenania umanagira gukombania ukik aturenda kupruvia man urenda kupruvira u unapruvia nani ndeto icio ciathirire ona mathiko ithi turakiraga ngano no need of eulogy waste of time Tiaga mutiga ira aciarirwo kwa ruitari ni orune wake mbirira-ini. Ena dikiria gasiga na athi wira. Niye kwa jaike huroka hati kare hongano ta icio. Nipe tributes tu ndakoda na hutia kora yaku. Ta njokia rute tribute recho uguo tuthiri maini. Ero mohoro ucio thire tuthiri maini ona kure kwenda gukinya tene ndugakora andu marire. By 5 kuri kihoro cio utarosa hapa. Okora kuri iro arara ningi. Na ni ngano. Kuruga gwake. Ni yake ai. Yakoro ti muruthen. Anyway. Ndikoda kurakara. Dada kwena men, as much as we are fighting for you, itekira kuikara we binadamu, be a human being. Yes. Don't be a man. Yes. Kipewe da gutuika amani ni ugukua na economy no. Yes. Ejo ginyana sirigi komi, don't prove to anybody. Yes. Gari are mamaguta metige oya duthi. Fatani wekire helmet. Yes. Teko da kupruvira adu. Mekoda ga guthi kinya juu kama isa yako. And if you want to live long, live like a woman. That's what I say. We mudruma, if you want to live long, live like a woman. Abaya matiri maodo. Ara kara matokana na wapa. Amure ni daire kihoro na kemura tiga kuhuro ni ndala higo muhiki nyumba. Makoda na gogo. Kai! Isitamanya ni koma views. Oh, Mahona. Thina wathira. No mundu mene gucoka nyo na akire ata ho onende kuga ngari yoiro ni akire nyumba no menye mundu mefitaga kuri arume ndo wa biru ukithite kuri hakuhota kuri hajohi na nyama maita meri ni manjia gukwaririra na mundu muharu afosa gukira ta muguruki we karora tu nyama kama akaria makanywa ocoka mathaa ma biru yo kokauga hello agathi cioro-inĩ cia arũme aroragira hau ukani halo ndonjigua kutusi ni muregua halo ona ni ari ho agoka icio mundu twitwarie ihinda-inĩ we koguo maita meri andu mamenya makanjia gukwamuka na nikio arũme manyitagwo ni depression mundu urari mutongu urari habiru ya 5,000 hari agwira arũme angi mumutuaga message mwathi muikara thukero aigajo rora nyameo makira waigajo ngari oi hau rore kanitha mbiri na urare mutongu no ruto no wagwa they can't help you
Matumbi marume matitũrĩkanagia. Ũtuĩkaga messenger wao. Nĩwe ũtũmagwo nginya kũgĩra mwĩrĩ. Ngario yakwa ĩ. He mwĩrĩ wĩ ng'ong'u. Ndĩrenda woe. Nĩwe ũkũgĩra mwĩrĩ. Ndũĩ nĩ Biblia ĩkiuga mũndũ makĩrĩkia kuonana kĩmwĩrĩ na mũndũ matuĩkaga kĩ? Mwĩrĩ ũmwe. Rĩu hena mwĩrĩ wĩkeu. He mwĩrĩ wĩkeno. Ngũthũkĩrĩra mwĩrĩ ũcio. No imagine waiganjo atiĩtwo ndereba wa mĩĩrĩ atĩ agĩra mwĩrĩ wita. Aririkana ũrĩa arĩ na rĩu nĩwe ũrehaga mĩĩrĩ. Na mũico ũcio warĩkĩria mbami akĩrwo ũinũkie mkumba nĩ ithirire. Kuna mũndũ arume nĩtũrĩkĩaria cianyu hĩndĩ ĩngĩ, lakini mkona chita kuliko serikali. Now let me come to the issue that brought us here. Waririe mĩario na ngoda gwaka mũthingi igũrũ wa my learned friend wa Mũratha. Ũhoro wĩgiĩ ciugo iria ciumaga kanua ka mũciari. Aciari aingĩ nĩo meninĩire njiarwa tondũ tũnua twao tũtirĩ blessings. Na rĩngĩ nĩ bitterness ĩkuĩtwo nĩ tondũ wa mũndũrũme ũrĩa wakũheira mwana, kana nĩ tondũ ũrĩa nyina wa ciana ciaku akũnyaririre ũru waku ũkĩũroria ciana-inĩ. Jeremiah 35 ndĩna Bishop Muthee haha, sorry nĩ ndiganĩirwo ĩkandũ ũguo, it's one of our bishops. Nĩngwenda gũthomera hau Bishop Jeremiah 35 ambĩrĩria 1. Tũguo wa gathuri keho, gathuri ithũire mũno. Na ndakinya matu-inĩ ndikenda gũkona in case nĩgakaingĩra kũu Jeremiah Jeremiah 35 gathuri koru nĩgeke haha. Ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa yakinyĩire Jeremia yumĩte kũrĩ ũ? Yumĩte he Jehova. Iguai ndũmĩrĩri yakinyĩra Jeremia yumĩte kwĩ Jehova. Ũguo no watũmana nĩ Jehova. Tũthiĩ na mbere. Matukũ ma Jehoiakimu mũrũ wa Josia mũthamaki wa Juda akĩrwo atĩrĩ thiĩ kwa Arekabu mũciĩ. Ũthiĩ kwa Arekabu mũciĩ warie nao ũcoke ũmatware nyũmba ya Jehova. Ũcoke ũmoe ũmatware nyũmba ya Jehova. Ũmatonyie kanyũmba kamwe ga tũnyũngũ twayo. Ũmatonyie kanyũmba ka VIP ga kiubu. Ũmahe ndibei manyue. Niĩ na niĩ ngĩkĩoya Jazania mũrũ wa Jeremia wa Habazinia na ariũ a ithe hamwe na ariũ ake othe ona andũ othe a nyũmba ya Arekabu. Ngĩmatwara nyũmba ya Jehova thĩinĩ. Na harĩa hahoreru. Ngĩmatonya kanyũmba ka ariũ a Hanani a Gideadia mũndũ wa Ngai. Nyũmba ya mũndũ wa Ngai ũyũ. O kau karĩ gũkuhĩ na kanyũmba ka anene. No igũrũ ndo mahirwo tiriti njega Pastor Julius. Gũtiritwo matiritĩtwo biũ. Matwara nyũmba ya mũndũ wa Ngai. Nyeriga-inĩ na anene. Nĩwona? Nĩho matwarwo. Hau igũrũ rĩa nyũmba ya Mesaia wa Shalumu. Kaĩ tocio magĩtwarirwo wega mũikaria wa mũrango. Gĩcoka gĩkĩiga ariũ acio a nyũmba ya Arekabu bakũri mbere yao. Kĩiga bakũri mbere yao ciyũrĩte ndibei. Ona ngĩmaigĩrĩra ikombe. Na ngĩmaigĩra ikombe nĩ mesabe. Service. Ngĩkemera ũũ. Nyuai ndibei ĩno. Na nĩ Jehova atũmana. Manyue. No makiuga atĩrĩ. Tũtikũnyua ndibei. Nĩ ũndũ Jonadabu wa Rekabu ithe witũ nĩwe watwathire akiuga ũũ. Atigire uga atĩrĩrĩ. Mũtikananyue ndibei na mũkĩheo nĩ Ngai. Ona Jehova mwene uga mũnyue mũtikana. Haha harĩ andũ matũirio nĩ ciugo ciaririo nĩ ngomi. Ati kinya Ngai akĩenda gũgwĩkĩra ũndũ it can't happen. Tondũ nĩ kwerĩtwo nĩ coguo akagukagua ngorio twĩtwo ngomi cina thirĩ. Can you imagine mĩario waiganjo my friend ya mũndũ wakuire ĩgĩgũtua irrelevant in your time.
in your season. Ogatuika failure ni mĩario ya mũndũ wakirire. Na mũtigathake na ciugo icio ciarekio nĩ akũrũ. Akũrũ wĩna grudge na mũciari nĩ muoyo. Mend your ways now. Otherwise nginya Ngai ndakahota gũkũrathima. Kabeci nĩ ciarega. Na bishop ngĩkũruka hau hena ũritũ wĩho. Ndona njoku ambũrĩtie kũmaka. Hena ũritũ wĩhaha njoki utaiguĩte. Kuna mambo hapa. Kuna mazito hapa. Niendelee. Yes sir. Mutikanywe ndibei. Mutikanywe ndibei. Inyuene. Ona kana ciana cianyu. Kana ciana cianyu. Tene. Ona kana mwake nyumba. Tapotika nini bishop? Yes. Adole moe ndibei, the meaning of the wine, the connotation of the wine in the Bible means what? Mary. Enyuagwo nĩ ũndũ wa Mary. Nĩgetha andũ makene. Enyuagwo nĩ ũndũ wa covenant. Onera tũnyua kanitha twaheo nĩ aya. It makes covenant and reminder ya gũkuirwo na gũitĩrwo thakame. So, kiria kirario ũhoro wake ũhanĩta kwĩrwo atĩrĩrĩ, mũtikanakene onari. Atarĩgwo baba tikire ũgwachana na kuha kare. Never have Mary. Number 2, mũtikanake. Ona kana mwake nyumba. Kana mũkageria gwaka nyũmba. Nĩ andũ aya wonaga gũkũ makĩhĩtũkira hamwe gũkũ no gũkũ rĩa gwakirwo andũ makire ta yarĩ ng'ombe. Andũ makire ngai. Oh. Tuma wa Simon Kibe no na muci. Mũndũ ũcio ndarĩ hingo agaka nyũmba ever. Ndarĩ hingo agaka nyũmba ever. Tondũ nĩ eriũo mũtikanake nyũmba, ndũkanake nyũmba wĩke atĩa? Kana muhande mbeu. Igua. Nginya mũtikanahande kĩndũ. Kana muhande mũthabibũ mũgũnda. Kana muhande na mũtĩ ũkĩrehe kĩndũ baita gũtirĩ. Ona kana mũgĩe nayo. No rĩrĩ. Matukũ manyu mothe. Mũgũtũra hema-inĩ. Igua ma. Nginya mbura ati maguta ikĩendio. Icio ciĩtagwo atĩa? Winston Homes. Twĩna Brico. Ona matũre tũmeme-inĩ na mativi-inĩ managĩrĩra. He mũndũ werirwo ndũkanagĩe gĩikaro. We ndũkagĩa gwaku na ndũrĩ tĩri ũgeta waku. Nĩ gathuri koru. Jambura kana tuĩka bishop waku. Tene kwa senior. Kana acidikoni. Kana fika wanyu. Gũgĩkũgekĩra kĩgongona-inĩ. Na twĩkuo. Na twĩna aciari makona ndimandi marenda cikike instant. Njeri ndenda thuti. Mũthenya ũcio Njeri na nĩ mũtahe. Era baba ũmũthĩ baba ndiri akanjĩrumi. Ona we ndũkanaheo. Ona waciara ndũkanandue. Rĩu karigwo rĩu rĩ waciarire wĩ mũgĩkũyũma. Kamũrigo nĩ ũyũ waciara kana kambero gatua thoguo kana nyũkwa. Na ugire ndakanatuo. Ikinya na wewe nyũmba ũgakarorwo karigwo nĩ gaki. Karokire nĩkĩ? Na nĩ kanuts. Ciugo cia mũico ibata mũno. Na gũtirĩ mũndũ ũyũ ritarekera mũico nĩrĩ. Ona arata-inĩ aku geragia kuga kiugo kĩa mũico kĩega mũgĩtigana. Tondũ ndũĩ kiugo kĩa mũico nĩ kĩrĩkũ. Rĩu no kũringa hane ho ndĩrahunjia mũico. I must tell you good things because I don't know tomorrow. Na ngwenda mũno wapa kwanja nĩ ngũgũtũma kĩama kana ndume njoki nĩ arahokeka mũno na ciama kwĩ wapa angirĩrĩrie mũno. Yanjitire handũ na ndionekire ti kũtũrĩka. Rachel know what I've been going through. Ukona mami mũrwaru nyũmba na mũtumia mũrwaru nyũmba both crowded. It's not an easy thing. Kogo make ciugo cia mũico kamũrigo hana twatiganĩire. Tweranire atĩa? Message ya mũico yaku wandĩkire atĩa? It matters a lot. Tutikĩota turumane haha na mũbĩa athiĩ accident harĩa kwĩnjoke macaka make ngoro itarĩ guilty. Ona mũrwaru agĩthikwo karirikana maciugo iria wamwĩrire mũico mũgĩtigana. Ngai wonda tigire Ngai ndarumĩte mũbĩa mwaka. Kinyo kona tara watumia gakui. Ukatiga waruma muthuri wega. Katika waruma mutumia na niyo rumene selfish. Heka ile tukageragia muno koga ndagata ko kansime. Karigete ukona murume agithitha bari gakimupakira nguo mathanduku wega. Acoka kamukinya hauja akiruta condom. Akimwa my husband. Mune thia na kuka kwa magiri-ini. Kuwa ici ukiko magiri-ini nukota kumenyera. Akiura oh thank you my wife. You are just a good wife. Murume agikena kiga. Ndio mutumia hakiri theri. Akiagĩikia mũhuko mutumia akiruta ingĩ kĩmũra
na nitigo na ici ona nitigo megerio ũngĩũkondũrĩ mũthuri ũcio kanjira thabarĩ hau tondũ gũtirĩ mũici wendete kũiywo atĩrĩire hau nginya bagi gĩcokie nyũmba no rĩrĩa mũbira uma mwena wake auma tharama ndĩrario horo wa ciugo cia mwĩ ciugo cia mũico wa mũting'oe ciĩ bata mũno recho ũrĩa mwatiganire na ciana ciaku ũgĩũka ciugo iria mweranire nĩ cia bata mũno na nĩkĩo kwendete gũka tene mwarĩ wa baba nĩgetha njarie ciugo ici in this crowd or on this crowd Pastor Kĩarie aingĩhĩrwo program yake aingĩha na hihi mwacererwo nĩ gwatia I beg for a repeat of the same mũciĩ ũngĩ kana hangĩ tũrĩthio ũũ nĩgetha tũkindĩre ũhoro ũcio yeah I'll surely come arĩa mekona ũndũ ũyũ wa Parental invite me I'll surely come ciugo cia mũico cia mũthuri ũyũ atiga amera mũtikanake mũtikanahande kĩndũ mũtikananyue ndibei ũguo nĩ kuga amatiga hema-inĩ wĩra waku we nĩ wonage news cia success cia andũ nĩ andũ arĩa matũraga kanitha mahũraga hĩ nĩ ũndũ wa kĩama kĩarahwo mũndũ kahaka mũthenya rogocwo ndacokia ngatho tondũ he hĩndĩ ndarũgamĩte haha mbere ya Ngai tondũ ndahoya Ngai ehe Toyota double cabin nĩ ũndũ wa wĩra wakwa na Ngai rogoco tondũ ira nĩ ndahotire gũthiĩ Toyota Kenya na ngari ĩyo nĩyo ĩhaka gũtũmaga na mũndũ ũcio rũkũngũ rũkinyĩte iraĩrwo haha tondũ ũrĩa twĩkanirie agĩũka acetirwo nĩ ngoma wa kugagĩrĩria celebrating irathimo ciene no wendaga test he mũgambo he roho waragia he ngoma ĩtĩri-inĩ yaragia against you ona hunjia-inĩ kwa hunjia mena thĩna mũingĩ piũ na ngoma ĩrĩa mũrũmagĩrĩra nĩ ya kwao kana ĩ handũ yaragia kana mũndũ marĩ nake wariri kana nĩ mũndũ wa offendire I remember mũndũ ũmwe wa Nigeria angĩire arĩ ndũgũ na mũirĩtu ũcio gĩcoka akĩgĩa nda rĩrĩa mũrire ndĩna nda mũrire I also have my stomach na ndikwĩraga nĩ ũraigua gĩkora ndĩna nda mũndũ tarĩ nda akĩnyita mũirĩtu ũcio akĩmũikia nja mũirĩtu ũcio arũgama nja eciria aringaringire mũrango kandi ahingũra aingĩrire mũtwe tu akĩmwĩra matũ maku matikaigua mwana akĩrĩra na matũ maku matikaigua gĩtwo ndandi and after 15 years the guy got married and he became a pastor no matiagĩire mwana until one day akũkĩirwo nĩ hakiri ciake ciugo rĩtwo nĩ mũirĩtu 15 years later magĩthi magetha mũirĩtu ũcio na pastor wao gĩthia kĩra pastor ũrĩa mũnene wake magĩthi maikora mũirĩtu ũcio makĩmwĩra kindly revoke the statement that you did gũkũ ihocani-inĩ cia wendo kwĩ nuksi nyingĩ mũno na irĩkanĩro cirĩkanagĩrwo wendo-inĩ na maruta mangĩ na mathĩna maingĩ arũme mageragĩra nĩ ũndũ wa harambĩ ici cia ũtukũ citarĩ kandi ũtukũ arũme aingĩ makorwo maregania gĩtĩo no gũtirĩ kandi yaheshimua harĩa oka nyũmba rĩtonya inya-inĩ nĩguo roheni narũke atiga aruta 5,000 na nĩ hĩndĩ ya back to school mũrũgwe mũciĩ na wauma rũciũ mũbĩa arara kũu arute harambĩ mũgeni gũtirĩ ũkoragwo rĩ ũmwe mũraya witũ nĩ mũgeni ũcio ũngĩ tumia matirĩ itherũ na gũtirĩ MC ũkarutĩrĩ nuks maũndũ-inĩ mangĩ ta macio ũgekora kwĩ roho waragia niĩ kwĩrĩ ndahunjagia gĩtarũ then I think ona gĩthĩnji hĩndĩ ĩyo twakĩrĩ ona oini-inĩ no makũririkana na ndathĩnĩkĩra mũno gĩtarũ Njonde ũyũ ũrona Alexander my friend here mũthenya ũmwe aingĩrire na nyama gwakwa ngiuga mbu okĩte na nyama ũguo nuthu tondũ kuona nyama nĩ nyama iria ndonaga hakuhĩ no cia mũtumia wakwa mwĩrĩ na ciakwa rĩu tondũ ngĩrĩ o wa nyama aingĩrire na nyama Njonde oh my god he kanyũmba twaikaraga na twakĩrĩ ndũgũ nake na kahũra twakimara hamwe na Mira na Kigomo ona korwo nĩ wa senior kidogo but we had a lot of poverty ndathia gwake kũmũtũma ikarĩra ũrĩrĩ akametha karĩ kĩgamu ũguo itamenya karĩ gakĩ na kametha kahana ta kena ngoma na kaigagĩrĩrwo kinya tissue
gake iroko utoka tigigira Njeri ngigwa thina ni undithikire kanitha wena shirika igana ria kindu no mahothaga ciringi 7 7 bob only na ni over 100 niguo hunjirie nyumba ndirariha Elijamira aria sisatwo kwa ndirahota kumurihira ngirakara muno muthenya umwe kwari githomo kimundu toko Morrison evangelism yokite KICC ngera mundu wetagwo Njoroge wari munene wa kamiti iyo njethera kadi ya gukaingira ngeheo kadi ya VIP nindakeneire Ngai muno tondu ndaikarite haha moye haha ndi thutha wa moye haria mabishop marina ndiari bishop witio ni kadi ndakiririo akitonga me haha uguo moye hau ngigikorwo githomo-ini ngirora mundu wetagwo Ayo Ori Senjavo aumite Nigeria nokite na ndege yake personal aguthukiirwo Wilson na ma VAT hendo kwa ma VX VAT gutiari akihona musafara akihunje ndege kanaite agicoka katenini uguo agicoka airport ya ndege yake kwaja turire I am preaching in Lagos at 6 yani Lagos araguthuka Lagos na hunje thinacara ngirora uguo ngioria Ngai turi o mwena uyu pira ini mwe tuithe mwana mundu ta uyu na no ndirahunjia we undu uria wandurire ni kurora muhunjia ucio arugamire akiuga I want those people who want to give 100,000 girigana haha I give 50 haha I give 20 haha acio mena the wana kou ni mekuruta ibada ina ya mundu ungi ngirora raini ria ngiri 50 ngiona cirika kwa acio ya wakiuna sawe gitingithomeka ngira Njoroge ni kurugira ndio nini mbia gitaru maguru na ndicoka maguru na cirika kamera-ini ni ya 50 afana japana hihi ahena ngoma ta imagine hagite roho waririe ati kinya ndoro hunjagiria no mahothere mundu ungi iyo ina ino hunjagia hocoko kona mahothaga kwa hujia TV ukona mucirika Uhuru Park anyitete bacoguo na niwe muhunjairie no cio ni muthungu ukite ninda kiugite kuruta mbica nyandike John Young Ring na njikire muthungu kunjite na Uhuru Park moka mokore ni kirere cha ngirici wakora wahuni wafedhuli waizi barathuli watapeli atoa kurugenzi nema badit tondu riu ri gitumi kia mundu akaije kiogo kuhunjirie gubativie guhithanie kinyo hiki guhoere gudadikire ciana no ni jukire maguru ma mwarite raini he githomo gethirari ngethie kuona muhunjio mwetagwo Tuji Adinka kora sagreti ya Kilimaini are very serious man ndamuhoya appointment ya Njeri come and see me at 8 in the morning ndagicereirwo tondu ndakiharuru kwa maguru ngikinya kuma gitaro guka Nairobi ti hakuhi ndakinya haria sagreti ngikora akiuma macinde cia hau Njeri mwetereire aingire athie agutwarwa airport ndakinya ngimura Bishop I had an appointment with you akijua what time did I do to come ngimura at 8 and what time now ngimura only 10 minutes sir akija you are more stupid than your followers if you are coming at 10 minutes late what if I invited your follower say agakaba mugwaja niki kwenda thiro ni hinya no to ndathomithitie discipleship nginyiha ngimura kindly sir give me 1 minute okay what's the problem ngimura ni ndina cirika hakuigana ria thate na mahothaga ciriki mugwaja ni ndo kama guru munene na ndina na break through your finances yona akejira go chase all of them close that church move from that area the soil has refused you the soil has rejected you Njeri oh my God the no hige no thame kouteri wa kou niguo kuregete na hiyo soil will never hear you go to another crowd there must be another crowd that God will command for to hear you dokire Sunday makihotha njoya bia ngiuma ngithika tukageta kwa hatua ngegora bigiti cio gekira kanua ngioka kanyangire yara ngondauga muthi ibuku ya Maraki ngethoma cia matarutaga ne koia maiaga Ngai ngimera ndingituika pastor wa IC nyinyi ni wa hizi
Rekor mura ya Ngai ona no mujie. Umai. Mutumia mwahathete metha ni hondaigirire mabuku. Yago ithirio ugo mabuku makigwa kira mwari. Wajio. Oya metha yo. Bible ciakwa cia gwithirio. Na ngiuma. No go niguo ndeherire kwa Njonde. The soil rejected me. No uregwo ni tiri. No uregwo ni tiri wa handå biå. Na ndiraga andå waigua handå no wageria nginya biacara hatiheaga. Thama nginya geographically. Even geographical transfer. Thama kabisa. Na ndatonya Nairobi. Ngitikirika. Ona andå arĩa makĩnjũĩ ndĩ mũhinyĩrĩku manjũragia, you are daring the city. We, ũrĩa mona gũkũ icakio taũni. Imagine, mũcemanio wakwa wa mbere, kanitha wa priesthood wambirie na mũthenya ũmwe. Mũthenya ũmwe na ũkĩpiki totũire. Ndathire ngĩcaba handbills ngiri igĩrĩ, ngĩcoka ngĩciarĩria. Ngĩnyita tĩri wa taũni. Ngĩwĩra rĩu no nginya ũnjigue we. Na kũhe mũndũ wakwĩrĩte ũndege. You have to hear me. I will command you. You have to give me the produce. Aha, daruta tũratathi ũguo. Ngĩnengera imwana cia taũni nacio tondũ Gitahi no ngĩ Saimi. Sa James akĩngora hau Simba nja ngĩheana kĩo umĩte Mombatha kĩnje gũthaka na mokĩheanaga agĩthakaga ũguo magĩthira. Sunday ngĩthiĩ kanitha. Twĩna mũrũgami na mũrutwo wetagwo Recho na mũndũ wa keyboard na my wife na mwana wa mĩeri 3. Tũkĩingĩra. Twĩtanĩte gĩthomo. Igĩkinya thaa 4 gũtirĩ mũndũ, 5 gũtirĩ mũndũ, 5 na nuthu ngĩingĩra kĩoro na ngĩhinga. Ngĩikarĩra kĩoro ngĩra Ngai. Ngũhihinya flash thina kĩo. Can't live anymore. Kade flash ne uthi, no dikitura anymore. I have to go. Igithiko kinya thaa 6 tigĩtie kuota kĩigua mũrango hũrĩtwo pu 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 nĩ mũrũgami. Kĩnya tũkĩhunjĩria andũ we. Ngiuma ndakorire kũiyũirwo nginya stairs. Mayoire horo Simba hall nginya stairs magathi na thĩ. Amwakini speaker maretha ya ko extend. Nĩ ũndũ arĩa menja. From ya Njonde alikuwa. The church started there up to date. When the soil kweko maikoro kinya huko tĩri-inĩ. Jeremia 22:29 yugaga thĩno. Ewe thĩno ndũgũke hau thĩno. Ewe thĩno. We thĩno themeka mũndũ ũyũ. Na no yarie ĩgũthemeke ũthiĩ randani kũrege ũthiĩ UN ũthiĩ USA USP USD. Ugakora there's no success anywhere. Ugathi UK UN US gũtirĩ kĩndũ kĩrakũigua kajimu. Ukageria wĩra wothe ukauma radio no gathie no ukageria TV no and there's no breakthrough. At the end of the day depression. Ukahika gũkũ ũkaregwo nĩ tĩri wakwa ukahika kũngĩ ũkarega ukageria mahika ukarema. Kũrĩ mũndũ ũrega gũkinya nĩ atumia. Tondũ ti mũrathimire kĩrathimo kĩa nyondo. Akahikia kero. It is in the Bible. It is in the book of Genesis chapter 49. Jokini kufundithĩtio horo ũcio. Yusufu akĩrathimwo aigĩrĩrwo gũkora ithe akĩmwĩra ndakũrathima na irathimo ciothe cia kũra kwa mbatu na kũra kũriku. Na nĩ ndakũrathima atĩ magego maku merohagio nĩ iria na maitho matunehagio nĩ ndibei. Agĩthiĩ na mbere akĩmwĩra ndakũhe kĩrathimo kĩa nyondo ona kĩanda. Ũngĩaga kĩa nyondo reke ngwĩre. Gũtirĩ mũtumia Yegũcihanga ũgakindĩria gwaku. Na utasurura utakuwa jangiri ya kutafuta. Na ndũkamenya nĩ kĩĩ wethaga atumia-inĩ. Iwanga nĩ kĩnjĩtĩkĩrĩte. Moraya ndũrĩ. Na ngĩrĩkia kĩmwĩra na kĩrathimo gĩakwa nĩ kĩnene gũkĩra kĩa arĩa manjiarire. So these are the words that you want to hear. Ciugo ciaririo nĩ mũthuri ũcio gwĩtwo Jakubu agĩkua. Atigire era mũriũ ũrĩa mũkũrũ. Nĩ ũndũ nĩ akomire na mũhiki wake. Etagwo mũndũ ũcio Reuben. Augire Reuben. Nĩwe rigithathi rĩakwa. Nĩwe hinya wakwa. Nĩwe wambĩrĩirie wĩra nawe. No nĩ wahaicirwo rĩrĩ wakwa. Nginya kauga hĩ nĩ mũrũ wakwa wahaicirwo rĩrĩ wakwa. Agĩkĩmwĩra nĩwe mũnene. Aya angĩ othe nĩ makĩrĩtie hinya. No gũtũra wagagĩte ta maaĩ. Cio nĩ ciugo cia mũico. Reuben nĩ athira. Agĩkora Simeoni na Lawi. Kiuga ũkora wanyu marakara manyu matũmire mũtenge ndegwa. Mũkĩmiguithia ruo gũtarĩ bata. Na mũgĩita thakame gũtarĩ mbara. Nĩ ũndũ ũcio rĩ Jehova ndakanakuhĩrĩria ũngano wanyu. Ona niĩ ndikenda gwĩtanio na inyuĩ. Athiaga ũguo akegete ũyũ agĩkoyo agĩkinya Jusufu. Gaka kendetio Misiri. Akĩmwĩra we
urotura kuria kunoru uroerohagio magego ni iria maitho magatunihio ni ndibei ndakuhe kirathimo kianda ona kia nyondo ona kia ruo totia owe ngai wa thoguo uria uguguteithia ningiwe mwena hinya wothe uria wakurathima na irathimo ciumite iguru matu-ini na irathimo cia kundu kuria kuriku muhuro wario na irathimo cia nyondo. The blessings of mastitis. Oh, blessed. Mastitis. That's your kino I guess away. You're confusing me. That's okay, that too, man. Where they know? Jeremiah 22:29. Atiriri we thino. Thino. Iwere to matatu. Thino. Taigwa uhoro wa Jehova. Jehova ekuga u. Themenga mundu uyu. Ature atari mwana guthatio gwikiriro ho guthata ni kuga gutiri kindu kanyita kirume. Ature atari mwana na nithi irathemenga. You are cast by the soil. Na ature mundu utakagia. Na turi kwanja ndurara ndukarute wira. Ni uturi uhangaga no ndukagia. Na munyaka matuko make mothe. Na turi munyaka. Nigukorwo nigukorwo gutire mundu wa ruciaro rwake ukona munyaka wikara giti kia unene kia Daudi. Ati kwaku nyomba iyo utikama mutongoria. Wa muratha Ngai arorathima nyondo iria wokire. Ona ndere wararire. Kio nikio kirathimo kianda. Andiko magathino arukate na hindi na aragia mutumia mwa kiugiriria thiini wa andu akiuga atiriri gukenare ne nyondo iria wokire ona ndere waumire. Kio nikio kirathimo kia nyondo na kianda. Mundu muragani haha ri andu maugaga atia kabata ngiaciari ona ngimaragio gaka kongithirio na mundu wanja tondu ucio ni mundu warumithia nyondo iria ngire na ndere ararire kundu kuruma muthamaki kundu kuruma mumewerekia kundu kuruma muhunjia kundu kuruma muini Ngai akurathime. Thank you very much. No na nina kirathimo nginya gitari kinya kia nyondo ciothe tondu ni ndiragia oguo tu kora hasangu no ndiratanya no ndiratanya mwecimu no yo kondu no ndiratanya atu amiguta no ne kurora ho isi ni cio irathimo ati ndunetia ndunanogera ondri mundu era ati panda mbegu sijui ya ngapi yani ni flow kora hasako tu na no ndiratanya ati more power leure ati temeka mundu uyu no tume kwao gwake gutikana me muthamaki riu ni ngwira atumia arĩa mehaha me nyondo mongithĩtie Ngai arorathima nyondo icio nigetha arĩa maciongire Ngai amagacĩrithie nda icio ciararirwo nĩ ciana cianyu Ngai arorathima nyondo ĩyo na gũtũma ũkene nĩ kĩrĩa waciarire. God bless you so much. God ciugo iria ciarirwo nĩ ka gym okĩoyaga gwaria ciugo nigetha tũthane mahinda guoya ũkĩaragia. Thank you. Weogure. Mwana wina ndaimono ya thina. Ukosi. Yeah, thank you very much. Mwana ngoma ya thina yo thutha wakwa. Ni Ngai akurathime. Toweka, nenda meikata. Toka hiyo pepo. Ihame nyuma yangu. Ndona imetoka. Kakirenda tu. Vili. Ai gizoi, garora gari. Gizoi garora gari yo. Kai garora tena bara. Halo. Gari yo nika. Osio nuta nilekideda kuruta akyo ena dhimo. Atine dhimo nayo. Kaya kula dhimo faster. Hey, wonderful. This is good. This is awesome. Namba no area tutorege nayo please. Hiyo tu. Mirore how dhimo ini. Wao garacho ni huko. Ni 0700. Ndio mwaka gogo kile githomo. Na bia.
Okay, 0700 65 95 54. 0700 65 95 54. Dada kule kina this point. Ngatha papa itoke alisigo cia mwisho. Na tisha mwisho tondu mutheni urakua. Na tisha mwisho tondu mwiri tu aku ni arakua. No ni cio muthi haha. Iye ukwaria umuthi tureira. Ukirathima ciana ciaku. Ati gutiro kahika kihiko kiake kunyita. Gutiro gathukuma indo ciore. Na ciana ciao ni igatuika cia bata na athamaki kuria guothe mari thiini wa bururi uyu ona nja ya bururi. Icio ni ciugo iria riu kwenda uikare hau ugicokagira ugiciuthagumagia nigetha uciarie tondu mau ungika ithui ona twihumbite bodi na thinjiria ya tutingioya kirathimo giaku tutingihota kugirathimana kiu tutiri ithui gitu ni priest ni kia priestly blessings ithui no moko tukuya turerecho njogora gutirira githithi na tumewonage wega o uguo tithi ntwarikia na riu ithui kwaje riu twakinya marefu maya ma bishop tutihunjagia muno maundu mau tutigegerwa injilisti ona mabisho matirathimanaga muno no hanini tu ndona gona popu no guo korutaga weka uguo in the name of the Father and the Son and the no akwegoma James Maina neni yes 0700 okay 0700 65 95 54 James Maina, those are my official names. Yeah? Ona gino sama. Yes. Now kirathimo gia tiri kiki kurega urega gwo ni kiria giothe gikoragwo tiri-ini. Let me put it this way, nyomba ciako go iguru riake ngari garaga iguru riake mawira marutagwo iguru riake uguo tiri ungikurega waregwo ni anything that ever happens on the top of the soil. Ciana ciaragirwo uguo tiri-ini nyeni thukuma ngano ihandagwo ki-ini uguo kinya ng'aragu iririte ndinayo ungirumirwo tiri na korwo wi handu urakaka biashara gakuhuhiriria gokwira ntamu Nigeria so go and close down that business. That's all has detected you and move to another place. Move to another place. Uko eme ijoma are you hearing me? Nirajigua utengeranie na indo iria ciothe mothe baba wanyu gukuhingurira tondu heki guturahunjirire ni bishop witu akiaria augaga ati na irathimo iria ciari cia maithe ri ni igatuika ciaku tondu kwi maundu merirwo Jakubu na Ithaka na Ibrahimu ati na makarathimo wera njero ciake ni makuire mataneto imwe na icio ciari ciao should come to us koguo inyuothe haha muri ndamurathimithĩria ngĩmarathimo cia maithe kũrĩa thoguo atakinyirie ũkinye kũrĩa nyũkwa atakinyirie ũkinye kĩrĩa gĩtekirwo nĩ andũ anyu wĩke mũtuĩke peseta akwanyu mũciĩ andũ akwanyu korwo marakinyaga haha mambatĩrie abatie levels atĩ nĩgetha arĩa maroka thutha wakwa magĩcitara kũbunja record yaku. May God make you shine all the time. And don't give up ndo akurusi muthenya umwe nĩ ndĩ mũrata wakwa nyendete mũno no ndanyendete utawa muratha ndoi nĩ ndĩ mwendete we etagwo Ferdinand Omanyara ateng'eragira Kenya Sprinter na nĩ hĩndĩ arokire na mũnini mĩaka ĩrĩ Kenya tũtirarĩ na andũ acio kũguthũka no tũraga na andũ a gũteng'era mahenya ma ng'ombe mũndũ agakũra thaa igĩrĩ ũgathiĩ mũgũnda ũkaumĩra 10 o arĩ o hinya no arĩ o haha rĩu mwanake ũcio arahĩngĩcwo nĩ thirikari ĩno itũ sometimes bitagwo bilateral relationship rĩngĩ nĩ irehaga thĩna tondu andũ aya athũngũ ũngĩaga gũkĩiguana na arĩa marenda rights ciao nĩ matũtecaga mũno na andũ Afrika wothe tarĩu nĩ maratũima visa deliberately koja mtondo ngatwaga gũkuo nĩ covid ya thũngũ matiakenire marahe mũndũ ũmwe kana arĩ visa mũthenya ũmwe Amanyara athiĩ kuo rĩ na nĩ mahenya arathiĩ gũteng'era kũndũ gwĩtagwo Oregon makĩmũtirĩ visa thiũcoke mamuheire the last minute president ingirira akinyira Oregon ndeka teno akaikira mukawa agicenjia nguo akaikira kiwanja kukinya kiwanja aigure kwanirwo 100 meters men ona ndamenya rĩtana rĩera ona ndaikaire thĩ ona ndanagia time ya breathe out yani bagĩthire o harĩa ona mo set magicomoka ndio kwanja nĩwe njamba ya Afrika no ina gĩkombe kĩa Afrika atigirwo nĩ arũme acio arĩ na wecigana ndamwĩhoro wa mwanake ũcio tondũ wa ngoro ya ũtoria
if you have victory in you, you'll never be shocked. Ndio akugwa muthenya omwe. Ndio agutaho muthenya omwe. Arikia ndo mohoro tondu ni andu oru muno ori piu. Ndo mohoro watuona mucene gwetha na uru. Aya. Ndo mohoro. Mokiro kuna microphone ciothe na camera. Makimuria, you are the hero of Africa. How comes you are number 6 now? Akimera no hindi dakinya. But that's not a problem. I'll live to fight for another day. Wow. That's the word. On a kanitoke equal. So today we can depression. Live to fight for another day. On a marriage, live to fight for another day. Na kanitoke nyaka kwa jamu hitu wa Kristo tumukagu. Wewe role kwa kumuno. Kanitone mukawene. Mohitu wao. You will live to fight for another day. Don't give up. Don't succumb to depression. Don't get stress. Omanyana ni kala America wiki mwe. Kwa na Indo Commonwealth Games Championship England. Oko kwa recho. Aikara wiki mwe America wiki yo Canada ni. Aikara ni wiki mwe kemenyera rera kemenyora kohana. Mahenya magigithiyo. World Championship iyo itako Commonwealth. Magikumira na aria magitengera girathi. Yani mwe ngo thekara theko ria thekena ngekitio. Majonyo set mundu nucio acomoko guo tigo na mararagwo na computer te no wacida hatiare ngarari tondu matigite na mitemwe ta haha me haria ona gutire ngarari ohoro na mothi agikoguo agikarori wa mutharaba has fought for ndamwathiriria kuhotana na kurikava kuria mwana rush. The last statement that I'm gonna make. Akoro he mundu wanaria ati thino ni rumi uyu moko maku ni marumo ari boyfriend yari muthuri wa mbere kana mutumia wake kana ni ndigano kana yetia gwathire kana ni gukua kuire murakaru acio the makomete koro ha mundu wakuire agikora kariire ni tukuguko ciugo icio tondu mugambo woyagwo noki no ria kwenda kuga ni atiriri kaini muthi muthome tutire na time. Genesis chapter 4 wambiririe 12 nginya 17 kaini arumo ni ngai na akirwo we ogutura we muri okurura icio nicio ciugo cia ngai agikuruma. Na rera kaini uguo you'll be a fugitive and vagabond. Na warema the Lord will give you thorns and thistles. Migwa na songe na yotore we muri okurura a fugitive and vagabond otore ururaga kaini ori ngai atiriri he ni wanuma muno adore mego kinya na matigo kijuraga no ine kendenda kumufundithia haha mweru takone gwacitaga tikandu wathe imeni negotiate ona muthuri akore ne ukuhura mukaria tani kadege cia jete hende ni kuhura kimera ne mukihura mwenjete wa guthinjwo ni wega ku ni do as yes muhura mwenje wasi do as yes negotiataga matigakurihanie tugatumoke negotiataga ona Jesu kina Petro kina negotiate na mwathani mahuje kona mundu no megate arathondeka na ciuguyu megate na ciuguyu na ani magira matigire ithomo gigithira hindi mwe mfita kina mwathani ani koda tuorane anini kimurari uri muthuri mashira gawa kona kingo kimwe toto tikire maira maituri na tibie tu nasi na tu ikurumirira rira no thama kiura ya ndu na megate o ndu tu Petro le mu biashara ni ona gora kigonde kilomita yake aige carbon na nikere mutegwa thama kina takitagiri thama kina iguru ahigure transporter akana hoteli kumuri andu magia karieko tukona ki mwathani akirona kina mundu reciria kumuri nyumu kari ho maita igana guku thi na mucoka mukiriririo na muoyo wa tene na tene ni wega kumenyaga ona mwene muthuri waku kamuragia na riu thaje ari ugithongari aria nyoko no mareke jikare guku bora biu kwa muratha ento tikacoketio ni homurithitio bishop ahurukite kerwa pana ugatunyo nginya salary yaku ya bunge na ni kora ndo maikaga wetereire murwanyi na akue moye ng'ombe ciake naiti we have them among us na wakoigatire mutumia no yego koragia
no korage nginya mathaini ru mami no ko nyendete ona muthuri tari hono twithio na mbere to guku wane ko umenye ni mchana sasa wiki kaini ero meriere yothe eriro aro ne gai amuru mana muikata ene gai mutu no gukinyo na njuragire akimwira okoka kigoro koraga kaini akari hiwa ita mugwanja iguru ri kwibanga nundu ne nego shiti na ngai nginyero ndukoragwo agikiro rurithi nigetha kumenya tukanoragwo kaini kimenya ni sawa the assurance ya ndikoragwo how they safe Biblia kava and he left the presence of God akihera mbere ya ngai haria thire akihuthira mutwe tondu eriro ndukarima na warima ruciaraga thonge conge na migua akimenya basi uria gwika ngugarathini ya ngai atanagera verse 17 akiingira wira wa mijengo he built the city tondu mijengo ti mirume urimi niguo murume akambiriria Cain and construction Cain and Sons constructions limited biko ene Cain agacerire gukira andu acio angĩ othe na agĩciara Mathusela he built a city na kimene mumorio tondu nĩ rĩkĩ kũmenya ngai ndanaruma mũjengo aruma ũrĩmi rĩu tiga gũkĩgĩrĩra handũ hamwe baba augire mami augire tikana yo ndibei tikana kĩrĩa tagwetire gakĩo akorwo ugĩte ndũkanyue ndibei rĩ ndwethe mũratina kana ũcũrũ kana iria kana thubu ndũngĩhota gũikara handũ atĩ twarumirwo asa ona cai na kahũa you cannot just kill yourself because somebody said evil or ill about you. You are able to negotiate your way in Jesus' name. Amen. I say in Jesus' name. Amen. Rugama Njeri atumira mukoraga na omeha Deda mwikaga ndorete mwikaga ndorete ndio haha